Uyu ni Joseph Mwaura na uria oikaine na ritwa ringi ta Poverty Hunter. Ritwa riri egwateire kurumirira wira uria arutaga wa kurogota indo kuma kuri andu a wendi mwega na thutha ucio gucitwara miciini ya ciana cia ndigwa na oho kuri aria matehotete. Mwaura ambiriirie wira uyu thutha wa kuona mathina maria family nyingi igeragira. Nditoro ngiciria horo wa andu aya mena wathe ri na single mothers aria marwara ri marutaga ku gia kuria. Ari haraya ndungirigwo niwe tondu mugogoteni uria ahuthagira wandikitwo basket of the needy. Undu uria utumaga andu mamwaririe ona atatumirite kanua gake kuga uria arenda. Tukaunanira Njung'wa na Mwaura ario thabarĩ-inĩ ĩyo ya umatho wake na haha akoya mweke uyu gututariria uria arata ake andu a itura o undu umwe na andu a nyumba yake mayukinye ikinya riake ria kuruta wira uyu. Ndathire ngikora my friends aria marogotaga garbage ngimera vile huwa munokota garbage ri uria murogotaga garbage ri no muhote kurogotaga indo mukahe andu. Hana Wadahi uria ni nyina wa Mwaura ni aratariria kimako giake riria amukirire riboti cia muruwe gukorwo akiruta wira uyu kuona niwe wacuthagiririo mucii kwao ateithiririe aria maciaranirwo nao. Ngirigwo mugogoteni ri areka na mugogoteni atia na no ni wandikitwo maritwa ta wandikitwo basket of the needy. Ngikira ngiciria atiriri basket of the needy ri what is the meaning? Ngiona ni ta indo arehariria kurogota cia kuhe andu aria matari na hinya. Kuringana na mwanake uyu thabarĩ yake ndikoragwo iri huthu no ikoragwo na mathina kiondorita. Ta mugoteni ucio ri ni uthiaga ugatuika ndi barabara-ini. Andu aria ateithagia ni mamugathiriirie na njira nene makiuga kuma riria anjiriirie wira uyu ni monete ugaruruku munene thiini wa micii yao. Kuma riria arambirie guka ni nyonete ugaruruku na ngenete riu ona ciana irauga ni irakoma handu hega. Kiugo giake kia mwico kuri mbeu njithi no kimwe tu. Handu haguthii guthaka pool ri kana watch movie ri no wiiye ga time kanini ukahota gwithi gwika ona korwo ni kaundu kanini kangiteithia mwenzako. Ni wirutiri munene kuona ati mwanake munini ni aimite niguo kuona ati family ingi ni anungia gitunguru. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Kahawa West Nairobi, njitagwo Wanjiru wa Mwangi.